Ũici wa mahiũ nĩ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kaunti ya Nyandarua. Aikari a itũũra rĩa Huho-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Gathanji gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou magĩtũngio ngero ici thutha wao gũkora ng'ombe igĩrĩ ciyĩtwo na igathĩnjwo nĩ ekinaĩ matoĩkaine. Ithuĩ ta aikari a itũũra rĩrĩ nĩ tũgĩte na wagagu ũcio nĩ ũndũ wa ũgitĩri. Mahiũ maitũ marahingũrĩrwo thĩinĩ wa ciugũ na cigatuĩka cia kwendio. Nĩ tũracakaya na tũgacaya mũno nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩ gũkũ itũũra rĩrĩ. Ũngĩrora gũkoretwo na ũici wa ng'ombe wĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno. O mũthenya nĩ kũraiywo ng'ombe, o mũthenya tũkaigua mwena ũyũ nĩ kwaiywo. Kũrerĩkana ng'ombe ici ciyĩtwo mũciĩ-inĩ ũmwe wa mũtumia wa mĩaka 90 ikaumagario na thutha gũthĩnjĩrwo o hakuhĩ na mũciĩ ũcio ũtukũ. Nĩ ndĩracakaya tondũ ng'ombe cia mami cierĩ nĩ ciraiyirwo na cirathĩnjĩrwo haha ũguo, na mami nĩ cũcũ mũkũrũ wa mũtumia wa ndigwa wĩna mĩaka 90, ona rĩu ndangĩhota gũkinya haha nĩgetha one ng'ombe ciake ũrĩa inyarirĩtwo, nĩ atigwo atarĩ gĩa kũnyua, na nĩ merĩgĩte gũka magakua mbũri o ĩngĩ ĩna ihu. Nĩ ngero ĩrarakĩte aikari arĩa maugĩte ngero ici iramatiga na wagagu na hathara nene. Ona thengia ya riboti ici gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi nĩguo arĩa maratabania ngero ici maikio ngono, marauga gũtirĩ ikinya maabithaa aya matacũkĩtie. Security thigari citirĩ kũraihu mũno na nagũkũ na haha ũguo, na twamera to ũyũ yao no mũngĩthiĩ ũmũthĩ haribotĩtwo cases ici cia ũici wa ng'ombe na mbũri cirabokagĩrwo tene igathiĩ. Rĩu mũingĩ ũrĩtie maabithaa a ũgitĩri kũgacĩrithia mũriũngo nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ aya. No twĩhoe tu thirikari nĩ tũrorere insecurity itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Huho-inĩ, nĩ tũrorere tondũ nĩ tũracaya, nĩ tũthĩnirio mũno, tũrarigwo kana nĩ gũgĩthama tũgũthama gũkũ kana nĩ atĩa tũgwĩka. Namba 2 nĩ tũrenda thirikari kwĩ ngari irathiĩ gũkũ ũtukũ makĩria ma thaa 4 thaa 5 kwĩ nduthi irathiĩ ũtukũ na tũreciria nĩcio irasafirisha indo ici. Nĩ tũkwenda thirikari ĩgĩe na gũtũrorera nĩgetha ũici ta ũyũ ũnyihe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Ciira.